see, miaka yakwa riu iria ndi nayo ri ti ya gukwira ni ngwendete asa ona ti ya guka gukora ati twari uhoro wa nyina wa mburu ati nigetha egia na good time nawe miaka yakwa ni open ri maito renda atia Saturday no ndiro ata free kiasi ni ore ongenjira wethere ni gakuhurira safi ni mitambo-ini ya Kameme Ka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatoke Homoka. Furahi sana bibi yangu. Umenipatia mtoto wa kwanza na anakuambia hata ukiwa tayari nitakupea mwingine. Yes. Yes. I'm readying myself. Yes. Nyumba hii getia. Yararame. Na wewe na gukuja ukihendia ngeti. Kira mwekani mwana mureraga mutiendere mwende. We atiriri. Ndikego ikuru nadu. What's wrong with people? Ni mwana ocio tumaga. Nyumba gwaku ri. Yes. Nyumba gwaku ni malavidavi. Na ugakira mutumia ni ngatho muno. Ni undu wanginya uona tukinyite. Na ndi hinya wanga. You are even invoking the name of God. Yes. Na invoke kinya ritwa ria mwathani. Ati nakwambia I'm so happy. Ukanyita riu kana kau by the way ugakarora. Nigakinya mieri na mieri itandatu no karakura nikambia guthie na maguru na riu hindi ona urakeria na mutumia ngukimura uria ukimwendete no anyita. Yes. Na ninaguku njorera urera ari angi amaridi lakini niwe napenda huyo tunakaanga naye sababu ya mtoto. Unajua sasa niliona badala ya kumfukuza naende na mtoto wangu na mimi napenda mtoto. Mtoto hakuwa na shida. Ni wewe na huyo mtoto mimi napenda. Ma, ni wewe na huyo mtoto. Mimi nakupenda. You know, it's a girl and named after my mother. Yes. It's a girl. The most precious gift I have ever gifted myself. Imagine my mother. Ni katika hii dunia mimi napenda watu watatu. My mother, na wewe, na mtoto. Na huyo mtoto. I can do anything for you. Akabo hiki tono wako ria wetagwo kirimerire. Akameria munyongoro ndua no rurigi gataratari kana gekira gwa iguru nginya kuyamerie guoko kwa mute akuyagucie mute uria wothe akuyamerie mute ucio maheni matheri na ni aramenya ni maheni. And when still you go back into that house, yes, you know, sometimes you even don't understand. When you still go back into that house, yes, there is the warmth. Na maundu maya makiragirwo mutumia riu wa mburi tondu maundu maria meragirwo mutumia wa mburi muthuri ni makoragwo me mutigaru muno na andu angi makona guku nja. Yes, makoragwo me tofauti muno. Yes, they are different. Mareragirwo no arathi na mbere na kwirirwo ona uria gwikirwo no arathi na mbere na gwikirwo na kuhingirio. Riria mukahitania tuike ati muiretu uri ati ni mahitania na kandeno ni wacoka kuhingukirwo agakirwo we wari wa good time. Yes, ihinda riaku riu ni ithiru. Yes. No riu ni acio riu aria mekuo tha eno ri maraingira mari ogi mo everything. Ni aramenya you just want to have fun. Taru miaka eno yothe ndurite njugite ati ndina nyina wa mburu mundu angiuka guka gwika atia na no mokaga. Toma, can we name them? That's still coming. Na ni maona maiguaga. Yes. And audacious by the way. Yes. Yeah. Audacity. And they have no choose. No. Yeah, they will tell you I know. Yes, kwani yeye ndiye nataka si mimi wewe nimeombe niambia. Si ndio? Yes, yeye ni. Alenda ndimwire atia. Ndimwire ati I'm married but it is you I love. I'm married but it is you I love. The part of being married I know. Yeah. Yes. Yes. I know you by would it come to you if you are not married? Na nimakwira ukego mundu akwira atiri mimi hata kama utanipenda mimi nakupenda. Ukaange ukijua hivyo. Whatever you do with that information is up to you. Ewe. Bwana idera.
Niti wathi ukina rwimbo ruria rworia ndikane rwanjeru kane rworia wow rwajaosi ndikane rwanjeru kane rwa ida rwanjeru kana jaosi wa cira rwitagwo nguthie ngimomoraga ni wa cira ni wathi ukimomora hayo madhabahu rukibomoa no, you see, is unfortunate, very unfortunate. Na ni uwe unajua atiriri kutwali uhoro wa maviu unataka kuikiria atia yes unataka nikufanyie nini na nimekuja nimekwambia yes ati I'm married but it is you I love. Yes, what is that? Hiyo hata ni laini ya aina gani? What the conversation ya nateo no every conversation ya with them oriko nice is this guys mwachoka nyumba kera mutumia I love you so much and I cherish you a lot. Yes, and I don't know what I could be without you if it were not you. Yes, ukamuga nai akaigua wega yes no wachoka imira bypass ri mwena mundu na turaigira nywe muratina na guku ri etagwo ukeni govia mwena govia ri na cha usikaru no othaya bwaza mania no choka mwira I'm married but it is you I love. Okay, what go feel like I got? Oh yes, yeah. I know he's married. Yeah, he's married. But I know he loves you. Yeah, and I know he loves you. Ojala kani go feel. Ojala kani go feel. Yeah, he's married. Yeah, he's married. But I know it is you he loves. Yes. What is that? Ukagiroko twakinyire hau atia riu twakire tugikinya atia hau and that's where we are. Yes, yeah, you see miaka yakwa riu ria ndi nayo ri ti agukwira ni ngwendete asa ona ti aguka gukora ati twari uhoro wa nyina wa mburu ati nigetha egia na good time nawe miaka yakwa ni open ri maito renda atia Saturday no ndiro ata ndi firikiasi ni ore ongenjira wethere ni nika kuhurira I'll wait, no problem. Wethere ni nika kuhurira I'll wait, no problem. Okay, to you give base. Yes. What is that? They are married, but it is you. It is you I love. Yes. Ona ndio ngemeta ki. Ni utapeli wa hali ya juu. Yes. Conmanship game. Conmanship game. Yes. And let me tell you, neto kwenda twarageria rume. Haha. Ona tia uthie na ngano cia your wife. Asa. Asa. Siana na hizo story. Go straight to the point. Haitakusaidia. Unajua ni ukora uko nayo. Haitakusaidia. Yes. Tia utidokera na guku kona indio ati ugukagana ritwa rĩa wake. Ndoire ucio kamwira ona ati sasa ni nini? Ni nini? You go straight. Yes. Saturday ndai kuruka na Ivasha na ndirona thabari utengera ihande wiki. Wena mundu akonyumagaria. Wenda mundu twathie nake. We available. Turathie kwenja mburi. Marira. Kweta marira ka malewa. Ndirambata kwenja mburi maitu. We available Saturday tuthie. We available. Na twathie tutiracoka. It's okay. To her is road trip. Utanipick wapi? To her is a road trip. To her. You is business. Walikuwa moto. Jathie kwenja. Na kerona ndathie malewa. Werona guthie malewa athie kwenja mburi. Ndijuke agwatindi na atingi kwete ngano cia nyina wa mburu. Twahitanirie nake. Twahitanirie nake ndo wa ciana. Nake ndo wa ciana. That must be a very weak man. Yes. What am I doing there? Kama hatusikizani sinasonga nikisongaga. Yes. Watu asialetwa na. Wewe na ungekirige ikarite na. Jaguo corona de gwaku hindi ndirakwira ati tuikaranagia ni undu wa ciana. Waguo kokora na guku uguo. Ucemania ngakuragia ati wewe uikaraga ku. Yes.
no njoke ngĩikare kũu thikũ igĩrĩ ithatũ ũgakĩnjĩra njikaraga na nikagũra njikaraga Mirema he mũtumia ndahikĩtie na nĩtwatiganire na ĩkaga Kasarani njikaraga Mirema njoke ta rĩu kwĩna he ũguo twĩkĩra nĩ rugarĩ tinga no tinga they are married but it is you I love ai kwĩra gwakwa nĩ ti available no ũgĩkomborire kũndũ kũngĩ ucio nĩguo arauga ni ndũrĩ nake onake ti married we no nĩ married waitigana nake Razana naye Kenya ĩno nĩ njari Razana naye Kenya ĩno nĩ njari. How do they fall into these tricks? Yes, mitego-inĩ ĩno na ici nĩcio tũrũgano tũrĩa tũhũthagĩrwo nĩ anake mehũrika rĩrĩa 35 gũcoka na thĩ. Hao ndio wanatumianga hizo style. Yes, mũndũ aya marage kana kamwe kana twĩrĩ acio nĩo maimana gũkũ meraga irĩtu atĩ I'm married but it is you I love. Ithio atukora tukuragia na githĩ to ũkĩũĩ sasa sinejua tu. Very good. Uko available Saturday? Give me nipe form, nitolee form. Saturday ndĩngambata na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Nyahururu harĩa Ndaragwa mĩtĩ yakwa ĩratemwo hau. Nisa, you can tag me along. Can I come with my friend? Unaweza kuja naye, hata Kofi anakuja. Kofi tuko naye. Mbona sio ndio na Kofi? Oka. Ona nituthĩnjĩte tugathĩnja. Tũgereka kũrĩa ndomba. Na tũgĩa batanga igwo nyina mbura kĩhũrĩra. Ũkinyĩte kũ? Nĩ hingo twahĩtũka girigiri. Sa nĩ ũgĩthire. Nĩ ũgĩthire. Nĩ gũkinya. Nikifika nitakwambia. Yes. Na wakinya kuu ũkahũra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo video call. Yes. Mũgũnda-inĩ ndomba ikĩrĩa kũu ũguo na kũrĩa mĩtĩ ĩratemwo. Hĩndĩ ĩyo ĩrĩte mũhiki ehithe na mũtĩ ũmwe. Nonsense. Ehithĩte na mũtĩ ũmwe. Nonsense. Asante sana, etagwo Betty Bayo. Rũbaru etagwo no kũrĩ tukathayo. Yes. And the most amazing thing, let me tell you, akordo wamenya, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, tondũ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ mũndũ obĩtwo nĩ component ithatũ. The body, yes, the soul, yes, and the mind. Ndĩtigua? Ũcio na githĩ tiwe mũndũ. Yes. Ndĩro kuona. Na hĩndĩ ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ wakĩhurũka wahurũka-rĩ, na githĩ ndwagĩkĩmenya Biblia nĩ yugaga wega atĩ roho waku ũcokaga kwĩ mwene naguo mwĩrĩ waku ũgagĩcoka tĩri-inĩ o kũrĩa wekĩte atĩa waumĩte. Tondũ Biblia nĩ ĩkiugaga wega Adamu akĩrĩkia Ngai arĩkia kũmũmba na tĩri wa gũkũ thĩ nĩ acokire akĩmwĩkĩra mĩhũmũ yake. Yes. Yake we mwene akĩmũhuhĩra mĩhũmũ yake. Rĩu reke ngũteithie ngwĩre na nĩgetha ũmenye harĩa thĩna witũ tũrĩ andũ ũkoragwo. Thĩna witũ mũnene nĩ gũtindania na Ngai. Rũcinĩ nĩ ũgũkĩra wĩ sawa, ũgakorwo wĩ conjo mũno, ũkera nginya famĩlĩ nĩ tũikare thĩ twĩke atĩa? Tũhoe. Mwagĩturia maru na mũgakĩambararia moko na igũrũ na mũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtukũ ũcio. Atĩ mũticamanĩtie na ing'ũki na maũru na ũgwati. Ndĩrĩ kuona? Mũgagĩcoka mwakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ ũtarĩ waikarwo na mũtarĩ mwawona rĩngĩ na mwakĩmwĩra tindania na ithuĩ. Yes. Ũkaima nja wa gate. Wathiĩ kũmatha. Nĩ ũkaima nja wa gate. Na mũkumanĩtie na Ngai. Kuma gũkĩra nginya harĩ waumĩra. Rĩu ya gate hau. Mwĩnake akwa. Mwĩnake akwa. Mũtiganagĩra thimũ ya mbere. Koya thimũ. Hello. Hello. Kama. Yes. Mũrigo ũcio ũrawona atĩa?
munene uyu haha ngwiciria haha ni biu ndiru ri sawa ndukihorithanio na kiria na kiria na mura wa kiria nigetha tumenye ora tugwika uhorithanie ni uhorithanie na mura uhorithanie na mura wa bao ni irio irio cia ng'ombe oigo kende irio cia ng'ombe ana irio cia ng'ombe itukanĩtio na ndumbu oria ena mũrigo ũragũire kuma Tanzania oria ũrĩa ũhana wĩra chezi yaku ya kũhũrithania yes ikũrĩa mawĩya house-inĩ ũcoke ũpakwo wega rĩu me makonia maigĩrĩrwo kũrĩa makwendia ũgĩthimagwo ũcoke wĩkĩrwo ngari-inĩ wambĩrĩrie gũcabirira gũkũ gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ kwĩ ng'ombe irĩithagio na Mũrang'a na matũra marĩa mangĩ rĩu kuona ikũnia rĩandĩkĩtwo kilo 70 rĩ ikũnia rĩa kilo 70 kilo 5 nĩ mura itigwĩkĩrwo nyingĩ ndwĩkĩragwo mũingĩ ndwĩkĩragwo mũingĩ no ngũririkania atĩrĩrĩ ũngĩiya kilo 5 he mũkũrima rĩ ta rĩu tuge Caimũ agũraga makũnia 50 rĩ wamũiya kilo cigana na kilo 5 he makũnia 50 nĩ kilo 250 haya divide na kilo 70 wone nĩ ngũnia cigana ithatũ wamũiya gũkĩra gũkoragwo gwĩ sawa ndakwĩra gũtindania na Mwathani atĩ mũtindanie nake iyo niwe koragwo ĩ challenge uria nginya hunjia nĩ megũkwĩra ukaigua mũhunjia kwĩra tongerire o wega yakĩgũkĩra ngoro no akoragwo gatagatĩ-inĩ gwĩ kũndũ kũmũigaga kando ngamba kũndiruna magũkũ thĩ ngĩmũcokagĩra ithuĩ tũrĩ a ngũgwa tũrĩ andũ ũtindania nake kwanja wĩ mwana biacara mũhũri wa biacara ndũngĩhota gũtindania na Mwathani ĩkũwe rĩ bato I'm telling you very few people mangĩhota very few people nĩ ũndũ wa ndiri katagwo along hingo ciothe ũkĩigua mũndũ aiga atĩrĩrĩ na nĩ mũhonoku wega mũno ũkaigua kwĩra ndĩrendeirie mũndũ ũcio ndĩrahinga aramũria na mahiũ na nyori arathire na gĩthukuru gũtindania na hawa icinora ndoria nginya njathi na iria nĩ egũkwĩra nĩ egũkũhe okorwo wĩ mũndũ no ũkorirwo atarĩ mũndũ wa gũkũ thĩ atĩ ũtuĩke atĩ ũikaranirie na Mwathani kuma rũcinĩ nginya gwatuka na nĩ ũhũraga biacara na ona is everybody by the way tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ there is one thing even Christ said rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ werirĩria ũndũ rĩ kũrĩa igũrũ rĩ kwandĩkaga nĩ wawĩka ũndũ wothe mũru ũngĩwĩrirĩria igũrũ rĩandĩkaga nĩkĩ nĩ wawĩka no to wĩkĩte koguo there is no difference na ithuĩ tũrĩ andũ a gũikara tũkĩriragĩria ũkerirĩria ngari njega ũkerirĩria kũgĩa mbia ũkerirĩria nyũmba njega tũmaũndũ twĩho ũkerirĩria maũndũ meho andũ meriragĩria we you want to tell me that the Lord is still within you? No. And you are doing those things? No. No, God is not. Ndakwĩra Ngai akoragwo nyũmba kwaja akorahorerete wega mũno mũkiuma ngĩtio mũtigaga kũu nyũmba ũgacomoka wĩ man solo ũrĩ mũgĩthiĩ gũkoma rĩu hau nĩho ningĩ mũrĩcoka kũmuoera kwambia kũmwĩra ndĩrengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na niĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo mũthamaki mwega watinda ũnyitĩire njamanĩtie na mĩtino mĩingĩ mũthamaki Ngai nowe ũkangitĩra no rĩu nĩ ndoka mbere yaku tondũ nĩ njũĩ ndĩ mwĩhia na nĩ njũĩ nĩ njĩhĩtie na njĩra itiganĩte mũthamaki mwega ndakũria ũthambie na maĩ marĩa maumire mbaru-inĩ cia gatũrũme ĩndĩ ũraiga ũthambio na maĩ marĩa maumire mbaru-inĩ cia gatũrũme rĩ wĩna 3,000 taguo ũkorwo wĩ nacio cia mũndũ ũkũmiragia mara nĩ ũramenya ũrĩa wĩkire ũrakĩmenya rĩu mũraikora oya kĩrĩa mahoya maku akĩambatagia rĩ akarora maya makũigwo mwena wa gũcokia ngatho akarigwo meha rĩu maya nĩ makũhera nĩ magũcokia ngatho no rĩu mahoya mabataire gũkorwo me makũhera we nĩ gũcokia ũracokia ngatho ũrakĩra Ngai nĩ wega nĩ akũrehire makastoma nĩ gũ-provide Ngai nĩ kĩrega nĩ kũrehe customers no kũmarumagia kũmarumia
Aya angĩ ũgĩtukanagiria indo ũramenya atĩ they are fake. Yes. I'm telling you. Ahonokia ingĩ we have a sizable number. Yes. Na no ahonoku na mendagia indo fake. Yes. Iria ciĩtagwo bithaa guci. Yes. Nĩcio mendagia. And they are very comfortable. Yes. Yes. Na ngasi ya kũihũrĩria itemere ya marima marĩa maihũragĩria na nĩ ahonoku. Mũtũngi ndũraihũra wega. Logo wandĩkĩtwo kombiro andũ ihũragĩrio kombiro. Yes. Kũrĩa andũ mabutirwo kũrĩa mabutirwo ĩra tondũ inyuĩ mũtithia kũihũrĩria ngasi ku. Mũticokagia mĩtũngi kũrĩ ene. Ĩ tondũ mũtũngi wa mwena wa gũcoka kwĩ mwene. Nĩgetha ũgĩre kuma kwĩ mwene. No ihũragĩrio hakata. Nĩo ihũragĩrio. Na wĩ mũhonoku coka ũgathiĩ ũkarika pambio. Kwanda. Mũranĩtwo kũranwo. Na Ngai. Let me tell you. Utirore mũrito na nĩkĩo ndagũthomeira kĩrĩa ngĩgũthomera haha Psalms 15. It is very difficult. Yes. Gũikara ũrĩa Ngai endaga. Ona gũikara kĩrĩma-inĩ gĩake. Na hema-inĩ ciake. Ũndũ ũngĩtonya. Aza. Korwo hana atĩa kũu ti mũcetho kũu wĩ gũkũ thĩ ĩno. It's one of the most difficult things. Yes. Yes. Ũkĩũrũraga nginya na meciria. Kũrũra tu na meciria. Meciria tu ikarĩte thĩ na mũndũ arona wĩ mũthingu mũno. Na hĩndĩ ĩyo ũrũrĩte na meciria wĩ kataro. Ũkaima kataro. Ũgoka hide out. Ĩtagwo hide out. Rĩu wĩ hide out. Oria rumu nĩ mbia cigana. Wĩ kũu. No mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake arona wĩ mwega mũno na wĩ mũthingu piũ. Areciria ũhoro wa ithoma rĩa Zandi. Areciria ũhoro wa ithoma rĩa Zandi wĩ hide out. It's difficult. Yes. It's not a joke. Tuikaraga thĩ ĩno nĩ tha cia Ngai. We mwene. Yes. Na nĩkĩo ũraigua Betiba akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ nawe nĩndĩramenya no kũrĩka atĩa. No kũrĩtuka thayũ. No kũrĩtuka thayũ. No kaingĩ na kaingĩ tũrĩ here and there. Yes. Falling and rising and standing up and you see? Yes. Because it's difficult. Na ti kwenda gwitũ. Aca. Nĩ gwĩkora. Tari tuikaraga tugicriticize we are critics ya andu aria makoragwo mandikitwo mawira ma thirikari na aria tuwi ati mawira macio ni andu acio ni maiyaga mbia cia muingi na magoka kuhotha makanitha-ini. Yes. No we ukigwa in the same position. No, what would you do? You because giving the money to the church and then thinking that God is stupid. Kana ati ni akuelewa. Ile tio au. Ora tu Ngai ni mukigu. Ati ni akuelewa. You be there. Yes. Tondu cio niguo umundu. Na nĩkĩo iguĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Joseph Wainaina akiuga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Nĩ maũndũ mangĩ rĩu marĩa megũkũ with the principalities. Yes. Mũcio nĩmo tũrarũa namo. And they are difficult to conquer. Yes. Especially for men. For men. For men. Tondu hena maundu magũtengeretie. Exactly. Hena kamweke wona kanini ũngĩoera mũndũ mathiũ kũrĩa ũmũnine. Ona ũkiumaga nja wa gate ũkona mũtumia wa neighbor kana mũirĩtu wake ahĩtũka hau ũkambia kũũria ũngĩmũtua mũtumia waku atĩa. Wa neighbor. Na ngoro atiga waku nyũmba kuma ũraima. Rĩu maru ũngĩmũtua mũtumia wakwa atĩa Ngai. Ndogeta nginya Ngai. No rĩu-rĩ nĩ tha cia Ngai. Ũraigua mbathi akiuga nĩ rũcinĩ tene. No ndĩmenya nĩ kũrĩka atĩa. No kũrĩtuka thayũ. Nĩ kũrĩtuka thayũ. Nĩo ithuĩ tũrĩ a magwa na mokĩra. Yes. No wega nĩ gũikara tondũ you are going to malfunction. Man mũndũ ũrĩa ombĩtwo by the way katarĩ. He always malfunction aima thĩinĩ wa presence ya Ngai. Tondũ wa rĩrĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa endaga Ngai akĩũmba mĩtĩ na mĩmera ĩrĩa yothe tuonaga rĩ aranĩirie na tĩri thĩtiguo makĩgĩa kĩrĩko na tĩri as long as tĩri wĩho rĩ mĩtĩ nĩ ĩrĩkaga atĩa nĩ gũkũra na ũngĩmunya mũtĩ tĩri-inĩ nĩkĩ wĩkaga nĩ kũũma ũmaga enda nyamũ cia maĩ-inĩ aranĩirie na maĩ thĩtiguo ũngĩruta thamaki maĩ-inĩ nĩkĩ ĩkaga ona ũngĩruta nyamũ ĩrĩa ĩtagwo whale ũmĩrute maĩ-inĩ o igana ũguo ĩigana what happens no rĩu we nawe rĩ
akombire na presence yake koguo nigetha na koguo waima wega-ini wake waima hari ari ri tondu mbitwo ikarage thiini wake ri waima wega waima hau ri no kibikaga ni guthira you malfunction as is it yes na tugikaraga tugicokaga ni akaga tuingura mirango iyo tondu ithu turi akuma tugikaga atia tugicokaga that's who we are na ni tumuhoyaga na tukihia ithu yes Kadengia kawehia kaujuke. Tarau urenda kunjira ati ni hathie he handu kandiru hena tuindo turagurwo kundu. Ati we kaire kendekia kawehia kau ni ndirakam. Ugeleke maybe the best candidate win. Ogacoka kaiga. Azo. Koguo urenda kuga atia? Na confirmire wena kuga ngai na confirmire ngai na confirmete ithe tworire pio tondu riu ri heoka hanirirwo horo kwina indo irendio kundu ri kambuni oko ringi ni ta mitaka kana ni furniture ni tuonaga andu acio mbere tiko ndirakiuga we ndungithia uge ati me the best candidate win no tikuga ngihoya wina uma na witikio ati ndungihota thina ti kuhoya thina ni uma na witikio thi hau ndirakiuga icio ciarĩ cio problem kuhoya ni tuhoyaga no tutikoragwo na witikio au ni uramenya ukiuria atiri ukiuragia mundu ucio munene wa market wa sales kuga korwa riu ukamba ukamuringa ngutwendi ukamura tiriri nocio kiu ni kiria ni uroreka ni ukurorera maundu macio yes nigetha ukimuria riu ri we he mitaratara ya uria ngabatara gwika nake agakwira wongerera nguingi ite maundu maku moke thuru ukahota kiu gacoka gathie kanitha-ini gukirathimithia ugathie gacunjĩ ga ikũmi ũnyitĩte ũguo mwĩna mũtumia waku okorwo nĩ ngari ũkera mũhunjia ũkĩamĩrathime kamĩthiũrũrũka ũguo no nĩ ya mahaki kĩmĩitagĩrĩria kĩrĩa akanyamũ maitagĩrĩria nako ngai ndangĩũka hau no nĩ tũgĩke atĩa tũgĩke atĩa na no ũcio nĩguo mũtaratara tuikaraga na mũtaratara ithuĩ tũtikaraga na kwenda kwa ngai emuno irĩte akaira atĩrĩrĩ emwana irĩte ndirarikana ũrĩa etagwo akuaga mũigai wa Njoroge ainĩte karwĩmbo karĩ kega mũno kangenagia mũno oragia ũthingu wathire kũ nĩguo oragia ũthingu ngũria wathire kũ ndakũra ndagimara ũthingu ũkĩndiga aiga nĩ ũthingu wamũtigire we yes akũra agimara-rĩ ũthingu nĩguo wamũtigire ũthingu ndũngĩikaranirie nake in that state arĩ tondũ there are two things matingĩikarania no ũthingu he is evil yes and dark na light itingĩkorwo ciĩ hamwe koguo ũthingu ũkĩona wega weherere ũmũhe nafasi ũkĩmũhe nafasi kare nduma-inĩ nĩguo oragia akũra agimara ũthingu ndakũra ndagimara ũthingu ũngĩagĩikarire atĩ ũthingu hau wĩroragĩre ũrĩa ũreka ũthingu no gũkũra wakũrire and it went rĩu koguo we are overly religious na reke tuge tũrĩ andũ a gwĩtua mũno gwĩtua nĩ twĩtuaga no twĩ mĩkora tũrĩ o mĩkora thiaga gwĩtua nja kĩega mũno wĩ mũkora nĩ wĩũĩ unajijua nakĩrĩ mũndũ arĩ mũthingu mũno njũĩ mũini ũinĩte nyĩmbo cia kũrikĩra mũno cia kũrikĩra ciĩtagwo cia kũrikĩra na no acokire akĩgwa tũkĩgĩa na cira harĩ mũnene mũno tondũ we kũgwa kũrĩa agwĩte-rĩ agwĩte irima rĩa maĩ gũtigwagwo nĩ andũ a kawaida
yes ino ra mugicireire no riu araiga atiriri thina uri naguo muno na nugu iyo ri tondu ni aitonyire gwake nyumba ri yaingira nyumba ri thina uri naguo munene ni ati iraire electronics irathire na blender na mwana munini irathire kuyuria matunda mari irakuire blender matunda twetaga matheru Toro leo kali wate no enya moizo ya twarako nugu nyamo icio cie wana muingi muno kondu wa menya nugu no yuke one tariwo thie na guku guo game park na kuria kungi nugu yuke gari ine yaku na hindi oni hingite rege gari icio yethe undu ikire one hatire Tamagetige ya munya waipa ne thie nacio. Yes. Kamunya waipa ne gathie nacio. Ona nginya side mirror wana kiona igecuhana side mirror. Igecuhana side mirror. Duo ikwana iko no hetu nothing else. Icio ciena ko by the gweciria iwe rakuire blender. Ne racomora haria kiraini ragucire nginya racomoka. Haria mwaki-ini. Ona korwo he mundu anjirite he ndeikara na gukwita arikane na gukwaga gwita gwatia kuria kwa Duka wita go kirimeri akana ko na ko we mundu ajirite ikana ku kirimeri ati na ni kuri theru na ko igiaga arimi muno na ko na guko kana ku ebwa kijira kwe theru nyingi muno na hindi rigite gukora nugu ina kana kayo na giciria nugu iginyitwo ka ti nugu ni theru theru gukira kingi ni theru inyitirirwo ni kana kau kayo na he theru ingirire ciririe hino anga the husband wanyita yes na riu ri ciingirire gwa kendirisha na kiari mwena wa nanja cigikora TV igikatia ikiaria ni rwana kana ni kwaria igikara hau ciirorere ciambira cigarire tigiti cigarire giti you know this by the way yes but egwe atwegecira ni kindu gia kumbe excite na ni guthie na nyamu yo yes ita kumenya athie gwika atia nayo na riu ndendo miuma thutha acha tondu wa mbere direkagia that is one thing ndingirekia ona kungithia atia na secondary iguthie mite iguru kongi ukimitengeria mite iguru ndungimitengeria ona ageria kumera sisi gutue kindu igua na ndiguithia yes kwanja gacoka iringi nirakunure kona hena kindu hau thiini kihana thari macini uguo niguo iga that's what they do yes so maraiga na kukwena invasion no ni mutangiku ngoro muno he saying that the man stole his blender nena mwana munini yes kogo na nwe twana tunini tukiblenda giro tuindo ona blender nyingi micika ikikozi ciake yaciana blender by the way raho githiraga mucie mwana ucio kate wira no unjire ati wainukia marigo renda guthie kuhurirwo juice ya marigo no njende kuhurirwo no muhurie ha no njende kuhurirwo ayo ni ati mane marigo na mene mae muembe mukorofia ndathi guthondekerwo smoothie blender juice nyue uragio kamuhiki uria thamire uramurugagira kiria wa muthondekagira matunda haria ha matunda kai mwaragaraini haria mwaragaraini hamuhikira kaya thamire ti mundu wa guthondekera indo ta ici ko ti cia ciana by the way na ni ukoigua uru by the tonya mute tuikite athi ni ekathira no amenya ruti ura ciana cia taukagirwo indo na kiri na nugu ni akua nyamu iyo ri ni gucokia nduka ndiragucokia nduka na ni kindu ri na mbia icio cia gucoka nduka na ona ungituika ati ni athie kura iguru biu kura iguru muti iguru irekererie nyamu ni akua ne atuika ndingi malfunctioning kuma hau so is something by the way and uraga haria saitani kiria kiratuma kuhutia kundu kumwe tondu ti uhuthu no guingira nyumba rute blender thitima-ini wago gorora ukayuria niho hingicanitie makinya tondu ndakwiria kikwira atiriri thiini wa muturire ukira gicokagia mundu thutha muno ri ikira gicokagia mundu thutha muno ti mahuokanio maya woigua manene aca ni tuvwe tumaundu tunini tondu tuvwe tutingiuka tutuike ati ni twaria na twanina ni iruma na mbia iruma na igutha mutumurira wa mbia na gucokagia thutha muno tumaundu ungikara thi wone wike mathabu ucoka kuona ucokete thutha kundu kuraihu muno no tundu tu ringi na ringi na ndutukuaga tari undu munene no ungitu quantify ni makome maundu manene muno maundu maria utarabangire to tari ucio ndarabangire blender aca
ndangĩikara atarĩ nayo na rĩu ningĩ ndaikara atarĩ nayo koguo tuge taru tuge korwo nĩ ta mathogora ma gũkũ rĩ blend ĩyo rĩngĩ nĩ tuge nĩ kuma 3,000 ithĩ tiguo yambatĩte ũguo koguo acoka thutha 3,000 atarabangĩire nĩ tũmaũndũ twa gwaku by the way tũrĩa tũthiaga na mbere na nĩ tũmaũndũ twa bata na no nginya tũhinge ũgacoka ningĩ ũkirakirĩte ũkaigua ngakĩ nĩ kĩahĩa gwaku haya ũgeta mũndũ ũcio agoka karĩa 1,500 no irathiĩ mũico wa mweri ũgĩkinya ũkona ta 20,000 ũtangĩhota ku account ciathire tũmaũndũ-inĩ twa here ni there tondu saitani gutuma nugu gwaku yuke kuwe blender ri na wina mwana munini ri no nginya ngorwo agutuire muno he undu utareka saitani arenda ogeke arenda gukuhundira ransom onire guturia no ngihoya waniriire he undu utareka maru he undu saitani arenda wikera ndureka wewe na kana kanini ti mundu aya aca ndui mundu ni gukiuga atiri athie kuhuthira kana kwendia kana athie kwendia no ni nugu na ringi ona ndiuma nugu imwe no haima na kireo ya nugu ruru rwa nugu imwe yatonya gwaku nyumba yeka mathabu yona nyamu ino no indeithie na kwina nguo kwina thaburia kwina kila kindu yaraga gukua thaburia niki irangwa kindu gya kiro mwakine ndiri na gutire thitima ndio yakua